O mũthenya, gĩkundi gĩkĩ kĩa ene ndigiri kĩmĩhũthagĩra ta imathĩro rĩao na njĩra ya gũkuĩra andũ mĩrigo. Tondũ okorwo nĩ mahuti ĩrahũthĩra o mahuti marĩa ng'ombe ĩrahũthĩra, mũgogoteni maintenance yayo ningĩ ĩ thĩ. Na wĩra ũyũ nĩ wa season ciothe. Hingo ĩrĩa hingo kwĩ mbura nĩ ũkũruta wĩra wa mĩrigo, nĩ ũkũruta wĩra wa gũkua mahuti ma ng'ombe. Mathondekire gĩkundi gĩkĩ nĩguo mahote gũtetera kĩhoto kĩa ndigiri thutha wao kũnyamario nĩ athĩnji. Ũici ũrĩa tũrakoretwo naguo, makora ndigiri ciĩ rũru marakua cirĩ o rũru rũgima. Kũu nĩ harakorwo na challenge nginya nĩ tũrakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna guoya wa kũgũra ndigiri atĩ ũkorwo wĩna ĩngĩ ũigĩte handũ hangĩ tondũ ciraiyagwo nginya na gũkũ icagi-inĩ. Ithĩnjĩro iria ciĩ Kenya ciathĩnjaga makĩria ya bunda 1000 o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Koguo ũngĩrora namba ĩyo na mĩaka kuma 2017 2016 nginya rĩrĩa irahingirwo rĩu 2020 nĩ bunda nyingĩ mũno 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 ithĩnjĩtwo. Koguo twĩna ihinda iritũ mũno gũcokia bunda iria ciĩ kĩrĩa ciĩ thĩinĩ cigũkorwo ciĩ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ gũkorwo namba ya bunda nĩ ĩcokete thĩ mũno, ataaramu matirĩ marahota gũciciarithania kĩrĩu, no ikundi cia gũtetera ihoto cia nyamũ macokete matũra-inĩ gũthomithia arĩmi na ahũthĩri a ndigiri njĩra cia gũciciarithania. Ũrĩa mangĩhota gũciarithania bunda wega na ihenya thĩinĩ wa thĩinĩ wa kũrĩa ũguo maikaraga. Ndigiri bado tũtirĩ tũrahota gũka gũkorwo twĩnayo no nĩ tũrahũthĩra njĩra ingĩ ngũrani cia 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 kũhota kuongerera idadi population ya ndigiri thĩinĩ wa Kenya. Mũbango wa ene bunda ici nĩ gũtigĩrĩra nĩ ciaingĩha nĩguo mahote gũthũkũma nacio, no to gũkuithia ndigiri mũrigo, no nĩ gũthondeka njĩra ingĩ cia gũkenia, gũcindana na gũthomithia arĩa matoĩ bata na wega wa nyamũ ĩno. Wa kũiga ndigiri nĩ kĩ na tũkamonithia mabataro ma ndigiri ũrĩa ĩngĩhota gũkuonera mũgate wa o mũthenya. Tũreciria ũrĩa tũngĩthondeka mĩgoteni ĩno itũ wega nĩgetha tũtrain ndigiri imwe iria horeri, hingo ya sherehe tũgathiĩ tũgakua okorwo nĩ ciana tũkamakenia, na andũ arĩa angĩ tondũ ta gũkũ Gĩkũyũ nĩ gũkaga mũndũ ũkaigua ona ndarĩ ona ndigiri handũ. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, oka nginya wamũkua na ndigiri no egũkena, no ĩkorwo ĩ source ĩngĩ itũ ya kũreha ya kuongerera mapato marĩa tuonaga kando na gũtaha maĩ na gũkuĩra ng'ombe mahuti. Kwa ihinda rĩrĩ macokanĩrĩirie arĩmi na ahũthĩri a ndigiri matũra-inĩ kũrĩa makoretwo makĩheana gĩthomo kĩa gũciciarithania na kũrigita iria iraruta wĩra hatarĩ marĩhi. Twĩna mũbango ũcio wa gwĩka breeding, tũgũre bunda cia atumia tondũ twĩ thaa ici twĩna cia njamba tondũ bunda nĩ cinyihĩte. Nĩ tũretha handũ harĩa tũngĩkombora, handũ he safe, handũ hena ũgitĩri mwega tondũ thikũ ici bunda nĩ ciatuĩkire cia kũiyagwo hĩndĩ ciothe. Ithuĩ ona twendaga mũno gũkorwo na ndigiri ĩrĩa hakũre nĩgetha atĩ okorwo nĩ kũruta wĩra nĩyo tuonaga ta ĩgũkorwo ĩna hinya gũkĩra ndigiri ĩrĩa ĩtarĩ hakũre. No rĩu ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wa kũhakũrithia ndigiri. Rĩu nĩ tuonaga rĩu hena chance ya gũciarithania tũkĩrora kana rũciaro rũrũ nĩ rũgũgĩthiĩ na mbere. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio ta njĩra ĩmwe ya kũharĩrĩria mũthĩ wa gũkũngũĩra ndigiri bũrũri-inĩ na kwarahũra ũrĩithia wacio. Mũbango wa kuongerera namba ya ndigiri iria irĩithagio gũkũ bũrũri-inĩ na gũciciarithania nĩ yanjĩrĩirie gũkũ arĩmi magĩbundithio njĩra itiganĩte cia ũrĩa ndigiri ĩno ĩngĩmongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao, no to gũkua mĩrigo ona kana kũmĩrutithia wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.